Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio John Dabiri kuma mwena wa Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũrĩa nĩ mwene ndigiri iria akoretwo akĩhũthĩra kwĩyethera ũboco wake wa o mũthenya. Kũringana na Dabiri, amũkĩrire thimo mathaa-inĩ ma kĩroko akĩmenyithio atĩ ndigiri ciake nĩ ciirwo na ciathĩnjwo, na rĩrĩa ekinyirie akorire o ciongo hamwe na kana karĩa kararĩ gaciarwo. Ndoka ndathiĩ ndakora nĩ bunda ciakwa ithĩnjĩtwo ithatũ, na kuma ndagĩka ĩyo ndamuria kana kũ andũ monire manjĩrire kũmwe ekwonete tukutuku kĩroko tene makubĩrĩria andũ acio mora, koguo bunda icio ciathĩnjwo nyama ikuirwo na tukutuku no kũrĩa njĩra ĩrĩa itwarirwo ĩtĩngĩmenyeka. Dabiri augĩte ndigiri ici nĩcio akoretwo akĩhũthĩra harĩ kwĩmathĩra ũboco wake wa o mũthenya hamwe na kũrũgamĩrĩra bamĩrĩ yake, na rĩu aratara hathara ya makĩria ma ciringi 60,000. Gũkũ kwanakorwo na ũici wa bunda kuma o kabinda kanene, no tũtirĩ twakora kuona bunda ndĩnjĩre bandũ ũmũthĩ nĩ rita rĩa mbere gũkora bunda ithĩnjĩre gĩthaka-inĩ, na ũmũthĩ nĩo tũkũmenyaga ona bunda ici ingĩ ciago no nginya ikorwo ithiaga kũthĩnjwo toguo twarĩkia kuona. Nĩ ndeto ĩrehete wagagu kũrĩ ene ndigiri kaunti-inĩ ĩno, makiuga ciĩko cia ũici wa ndigiri nĩ ciongererekete na njĩra nene, rĩu magĩkũa nyama ici nĩcio irenderio mũingĩ mbucĩri-inĩ. No mboye thirikari atĩ nyama ĩno igenda gũkuo ũtukũ magakorwo mena kũroria mũno, tondũ nyingĩ itikorwo cia halali, nyingĩ itikorwo nginya ikĩthimwo, nginya iria irayo cia ng'ombe itikorwo ikĩthimwo. Koguo nĩrona no mborie thirikari ĩkorwo ĩkĩroria nyama icio mũno nginya ya mbucĩri-inĩ, tondũ tekai twarĩtwo Nairobi igũkũ Kirinyaga, koguo no ngũtũrairia. Nĩ mahinyĩrĩirie maabitha ũgitĩri gũtabania mĩũngũrũrio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Hii lazima tuwe waangalifu sana juu hata tukifunga kuna wengine wanakuja kuzifanyia madhambi. Unaona? Hata tukifunga kuna wengine wanafungua sinaenda mashamba kwa mashamba. Kwa hivyo saa hii hatuna security ya bunda. Tondũ ibinda rĩrĩa bunda ino ikũthĩnjagwo rĩrĩa mame kũ mũtumia umire nja na nĩ mamũvũrire. So nĩ kũronania andũ acio ona magakoreria mũndũ no mamũrage. Thigari nĩ ibatire gũkorwo ikĩhũra patrol kuma mathaa macio ma thaa 8 thaa 9 kinya thaa 10, tondũ mathaa macio kũringana na andũ arĩa maruga no ikorio ithĩnjĩtwo mathaa ta macio. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.